Gĩkundi gĩkĩ kĩa ene mĩgũnda wa SLNK kaunti-inĩ ya Kajiado kĩrũrũnganĩte gĩkĩmenereria kamĩtĩ ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩramata mũgũnda ũyũ, aikari makiuga matikoretwo magĩtongorio na njĩra ĩgwete. Kuanzia 2015 mpaka saa hii tumepata milioni 70, lakini tukirudi nyuma kuangalia maendeleo ambayo imefanywa na hiyo pesa, hakuna choo imejengwa juu hiyo pesa. Pesa ya wananchi inaenda kwa watu watatu. Amemba ma gĩkundi gĩkĩ maugĩte ngucanio cia mũgũnda ũyũ ciambĩrĩirie rĩrĩa maũndũ manjirie gũtabanio na njĩra ya mbitho ta kwendio kwa icunjĩ imwe cia mũgũnda matekũmenyithio. Tumewaambia tangu mwanzo kwamba sisi siasa yetu haiguzi mtu yeyote. Siasa yetu ni siasa ya group range, na tungewaomba tu wao wakae neutral, wasiveva any side. Tukazungumzia na wakasema kweli ni makosa, na tukawaambia kama ni makosa tunataka marekebisho. We need change in the SLNK group range. From that time, February last year up to date, malalamishi yetu yameangukia masikio ambayo hayasikii. Aikari aya metĩkĩtie ngucanio cia ũtongoria icũngĩrĩirio nĩ ateti arĩa marenda kwĩguna o ene, na kũrĩ o kĩboniano kĩonekire gwekwo kĩthurano kĩngĩ nĩguo mathure atongoria erũ arĩa mekũbata kũmarũgamĩrĩra na njĩra ĩgwete. SLNK iko na 794 hectares. Na je, mtu akianza kuiba ekari 300, na je hiyo 794 hectares je? Hiyo ndio chungu letu, na ndio tunasema dawa tupate uchaguzi. Tunataka kuambia serikali, sisi kama wananchi na members wa SLNK group range, tunawasihi tunataka election kwa sababu our members wako na majority na wanataka haki yetu. We have lost confidence in the sitting committee na tunataka haki yetu. Kuona wĩici na ngucanio cia mĩgũnda kaunti-inĩ ĩno irabanĩka o gwakĩa, kĩrĩa aikari aya marenda nĩ tũrĩanĩme tũrĩa tũkoretwo tũgĩkungia wara mĩgũnda-inĩ ya mũingĩ twerũ ikinya rĩa kĩwatho, kuona nĩo maratũma aikari mage mĩtaratara ya ũthii wa na mbere. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi wa Ndia wa Mũrĩithi.